ona kana mugwanja. You came here discouraged. You came here down. You came here almost giving up. Listen to me. You did a very bad thing to come here because you'll not go out that way. Akono kubakenda kwa yoraga ni ohetirie ne guka guku. Tole ndungikuma. Mundu othe wanaingira guku nageria kwa yoraga ndakuaga. You have had testimony. Mundu anywete dawa ya bea. Atenekeza makue mena mwana. Magokera rucini maria honu. Igaturuka muchere. Igoro nitareketie nawe. Hey! Ngomera hau mundu wa Ngai turikie. Ngienie. Hingo ya ngaragure. Tabikirania hingo ya ngaragure. No agukure hari gikuo. Ni agagukura hari gikuo. Ngaragu means wagi. At the time of lack and scarcity. Ni agagukura hari gikuo. Uga amen. Amen. Ndio tukitenda uga amen. Amen. Hiti ya wagi. Wagi wa healthy. Wagi wa irio ciada. Wagi wa biashara huko. Wagi wa makombe mairio. Ni agagukura hari gikuo. Na hindi ya bara ri. Na hindi ya bara ri. Agukure hinya-ini wa njomo. Ni agagukura hinya-ini wa njomo. Mundu twari njomo niki njomo ni ruhio rwa njora ruria rucomoragwo. Ni agagukura ruhio-ini rwa njomo. Andu ni magagutherera. By the way, gikanwoni andu marira guku Garissa riria kwari na Al-Shabaab. Mundu andu makoragwo. Mundu mwaga komathe athereragirwo ni thakame. Ciari angi na nigetha Al-Shabaab matue ni mukuo akoya thakame akehaka. Nigetha atue ni mukuo agaikara oguo agatherererwo akahonokio he njomo. Hindi ya bara ri. Nokahonokio he njomo. Nokahonokio he njomo. Andu acio nio marugamaga oguo na mwitio. Makarugama mbere ya nduguo makainate. Rwereri-ini andu na kuringika ngiri ng'ima. Naguo mwena wario magwethe. Inagotire itoho. Mwathani ngokiuga niwe ira. Ucio niguo uira. Andu mariga weharagia na mwitio oguo niki ni biore. Ni andu anyu me handu anene. Reke ngwire Ngai ari kuigaga handu waria ukoneka ta mamu wanyu ari cibo. Kana baba wanyu tari minister. No ni tondu wa haria Ngai akoigite. Tomera haki. Ugutura uhithitwo. Miario miuru ihana ta rucamio. Miario miuru ihana jamio ri. Ngai agakuhitha ndigagwike undu. Imagine maona ndugatuthio kiuriria ngando maraugire marekire. Be silent. Miario yo wothe ri. Ngai ni agukuhitha hario. Tondu kwi miario yaragia hana jamio. Miario ya gukunina hinya. Miario yothe ni agakuhitha hario. Naguo kamwana angikori. We ndukawitigira. Ndio kaumira na uga ni kuthie. Dina mbere. Mwana angikori. Na ngaragure. No guthekerera uricithekagirira. Na gwithina we ni guthekora thekaga ti tondu wi muhondu no ni tondu we hokaga barathi ona kana kari shaita ni tondu wi hokaga ore we hitho-ini. Andu makiuga ni twathira ugatheka. Muthuri umwe okaga githomo giokagwo Mombasa aumite America. Ndegera muiguaga yagoire Abidjan. Hendera ndereba anireire na akiuga ndege ni kugweragwa. Andu aria tuthiaga na ndege ni mwiruga ya ndege-ini. Na hati mundu tathia na ndege ona by free. Ni mwiruga ya twaragia ko. Tuikara tukiaragirio ladies and gentlemen tukimenyithagio ria bare hana guku iguru kwinjira na kwi marima maingi muno. Ndege ni huraga mituru yahura mituru ciitagwo turbulence. Ndereba ndege akamwira ladies and gentlemen ni tuguikũrũka fiti 500 kana 1000 thĩ kana ni tukwamba bata kana tugucenjia ruti ĩyo ni yagia na turbulence nyingĩ. Rĩu magĩthiĩte ũguo pilot akĩmera ladies and gentlemen engine ĩmwe nĩ ya fail no nendo ĩngĩ tũrageria kũhoya kũndũ tũngĩrandi no nayo no fail. Chances cia kuhonoka tutire. Andu othe magiokira na akamurwa ithe witũ mwarĩ toro. Acokete gwana kaigirira makoi mange tuheagwo ndege-ini ati muthoko nyitirira ngingo. Akomete ũguo mũndũ marĩ nake akamũra wake up man. Sawa wake up. We are dying.
Akehuborio wakamoria what? Kamora we are dying. Akemora you are dying. I'm not dying. Akehubera akishokatoro. Akeshokatoro kamora you are dying. I'm not dying. I'm going for conference in Mombasa. I didn't come here to die. Kehubera. Atabakwenda kokiteta kanyego kwa adi Mombasa. Akeshokatoro todo Abidjan kiko kwa Mombasa na Mombasa tele ilia deili. Daga ene chipe ka ilia ine ka kuile. Ege sabua ekuto kono sitai. Ege tu ka pieces. No pieces ine sho brother mwe. Brother sho kahota kunyitire na idagu. Age ikara igoro ya idagu. Na yota ke ajese ke korone mabere ya gosharia kana koina survivor. Ne momondi na kata kumore kare kone mayogo na makiona mudo ho igoro. Helicopter ke viho. Age se bone jeshi. Ayo hawa ito dimitane dare hado. Age seti ya tua. Agioka conference Mombasa. Tonya ugete I'm not dying. Mwanake kwa kaidione ko de kerera. Tole o de kagirira. Nela to mara ko I'm not dying. Nela to mara ko de to I'm not one of you. Tiko ara dia tamudu mukingu. Da ko ni mutumia muhando da hujegera hagitaro. Mena muri mo ihowiri totale ya mundu ate mungai. Mano. Ode mano ate mungai ode. Family ine kemori mora ide zone ke mo ikara tabata akedera to tinde ke twane mongai ona mondo tale no yo nona kade kinye ho ile akari kemora ne oiga wega ona kenya ni twane guo hatino toke na ikija ho ile ona kana kale karwa to ne guo dina ugire ahoderire kana gake kugo no yo no egwe katia ta hodagira kanwa gaku kwadia maundu positive. Naleke jemure ka odo oro wathie mukawa korogwo wakitwo ku muri ni kuo goikaragwo haha nago haria wita maroga maga hetu metha na ndo na hiagwo fridge kuko kiniriko na heka mwanya kaigana o karia wite tagiria kiria mwetia okaga karoga maha ogwe rorete oguo akago mondo ogwe hau sukuma bila agoka haha akawa sukuma bila akaneo akarehe akaroga mahu akoria nani ng'ombe we akoga bimi ng'ombe akathi haria akaingira akauga hete ng'ombe na sabati agokaga kurehera kago mudogo nani buzi kago wewe buzi akaingira hau akarehe buzi tono yo wanga buzi okarehewo buzi akaroga marege we kogora nda sabati ndudu na shai agatonyo wakagira ogekira ndo kienderio wadagerio ne gwetia ucio ni goro na saitani arutaga aroga magugu tarino tumure kanua mwaka wa isi ciana ikigo thoma agatonya kitchen ciana kwaga guthoma agakira agathikiriria ugakorora na wero urukorora roko munyitabi wothe guku akaguthuka andu othe gukorora kou kiunye guo wetia ukanengera urukorora nyumba ugakoraga family irakorora tari kwaya ciana igakorora na soprano nyina tena ide bass the choir kogo to anate na kenyina ide akarekia na ndio mwetirie tumoraga kanwa gaku kugadia ndigokua niatikethena niatikethia jaga niatikerarira dikeiganira gitanda gia thibitari come on declare na kanwa gaku igweta kia merimo tena wewe mweli odato para no ngai ino nyumba yaka kuhingwo ma koma kaguthuka kuhingirwo hau na nikyo kinya sene gita thoma ni manyina tondu amurage na ku bedroom jeri oya mera dia tuore kio iti ogenda wira ta beni na nyina ruguru yani kinya we hau wetere iyora nyokwa kwirire werutanĩrie tuorekie ĩiti hau nĩho mwathimĩirwo nĩ ngoma kwanyu mũtikĩraga mũtũkĩtie mbere na nyina rũgũrũ ndakwĩra ũũ rĩu declare we ndũrĩ warĩhwo amen mwanake kona ng'aragu cioka we nĩ gũtheka ũrĩthekaga ũkĩdeclare kũhũna
Ria gutare magetha ukauga ni kuri magetha. Ngai wa ithe kore watumire agethe kwi ng'aragu. Come on! Yes. Tutikije tahano roko tuli bari yang'ania. Kinya mami my mother ndorokathi. Ndari etekia biũ ndĩ mũndũ. Onake akĩndoraga ũtari mũkamũra handoragwo ũguo kaigwo ũyũ no wakwa. Onake ndetĩkĩtie atĩa? Na nĩ gũtua ndatuire mĩhaka ngiuga nĩ ngũkĩra harĩa andũ aitũ makinyaga. Declare na rũrĩmĩ rwaku. Mwanangĩko woka ũthekerere. Wathi thibitarĩ wathimwo wĩra wĩna kanca njia gũtheka kũruta kĩrimũ. Ndagĩtarĩ makũria nĩkĩo kamera tondũ maandĩko maranjĩra mwanangĩko woka nĩ gũtheka ndĩthekaga. Wathimirwo TB ugatheka hau laboratory makaruka wagurukire ukamera ca niguo maandĩko maranjĩra mwanangĩko na mũthiro cioka nĩguo ithekerera. Wakora kuburi igĩrĩ mũrango-inĩ ũgatheka na ndũrĩa cirĩ kũguka kahingwo. Tigutuka mũndũ wa maguoya ta mũtumia ũkĩrarũgamio nĩ borithi na ikuru arakua. Ta imagine kũrũgamio nĩ traffic ũguo kũrũgamio kũrorerwo insurance. Mama kwa nini unaendesha gari kama haina insurance? Anaolia imeisha ya laki huko. Digani mama hebu toka mama darauma. Wewe unanyeta darauma. Makemwe kwagua akua na arakua moja alikumaga. Yaani ukaigirio guo yani ngoma. Ati kinyorama kai gukoroka ni tari insurance kari keke. Nikana muthigari gukora muthi borithi kari keke agapendera biha. Ona guthiurare kai borithi yake. Muthigari ucio andĩkĩtwo wĩra ũrĩkũ? Githĩ ndandĩkĩtwo akũnyite na akũnyitwo na rakara nĩkĩ ũrenda abutwo? Mũndũ wothe wĩ wĩra nĩ aruta wĩra na kũnyitwo ti ngoma ona ũngĩcemania na andũ a kanitha wa NIWE kũmera Ngai akumio. Bwana asifiwe. Omera twathiĩ naya twĩnaya ũcio ti ũndũ na ũkauga emeni na ũgacoka kuonania bengo ciaku ũguo ũtakĩmathi. Uguo takimathi ndo ametangĩko na ũratangĩka nĩitha ini na menya maro na mĩtangĩko icio nĩ ndwagũtũmwo makĩrĩu atĩ nginya ndũraumĩra mũno tondũ nĩũrarehirwo ngathĩti-inĩ rĩu kinya wĩ mũrwaru ti nĩ ũra-exposerwo nĩ media. Are you feeling stronger now? Mwĩrenda rĩu gũthikĩrĩria kĩhunjio ndekeria ona ndũrĩtigagĩra nyamũ njũru iria ima bũrũri-inĩ amu ũgũtũũra wĩkarĩko na mahiga ma werũ-inĩ. Atĩ ũgũtũũra wĩkarĩko na mahiga ma werũ hau na ndikomba kwaria Bishop Otira nĩekwaria thiĩ na mbere. Ona cio nyamũ cia gĩthaka itũũra ciguaine nawe. Atĩ nginya nyamũ cia gĩthaka itũũra ciguaine nawe tondũ nĩ ũrĩ karĩko na mahiga ma werũ. Oh my God, you will never lack. Dina bere ũrĩikaraga ũĩ atĩ hema-inĩ yaku kũrĩ ona thayũ. Ũrĩikaraga ũĩ atĩ hema-inĩ yaku na mũthikĩrĩria haha ũrĩikaraga ũĩ atĩ hema-inĩ yaku kũrĩ na thayũ. Taugai ũguo ndaikaraga njũĩ atĩ hema-inĩ yakwa kwĩna thayũ. Dina bere gũthoma na wathiĩ kũrora kiugo gĩaku na wathiĩ kiugo rĩrĩa umaganĩtwo karore kiugo na hatirĩ mũndũ ũtarĩ kiugo kaũndũ karĩa ũrokaga gwĩka harĩa ũrokaga kana nĩ gĩkomba kana nĩ kũ harĩa ũrokaga nĩho kiugo gĩaku rĩrĩa waroka kiugo ũrĩkoraga gũtirĩ kĩndũ kĩũrĩte. Ona ningĩ ũgũtũũra ũmenyete atĩ mbeũ yaku nĩ kũingĩha ĩkaingĩha. Rũciaro rwaku rũtuĩke rũingĩ ta nyeki ya thĩ. Ũgakinya ithikĩro-inĩ rĩaku tũtige gũtengerania nyana hena ũhoro atĩ ũgakinya ithikĩro nĩ mathiko maku rĩrĩa andũ tũrĩgakuo ũguo nĩ andũ arĩa metagwo 6 strong men rĩrutĩtwo mocarĩ nĩgetha rĩingĩrĩrwo harĩa hahoyagwo nĩgetha mwanjie thabarĩ ya gũthiĩ mũciĩ. Rĩu nĩrĩo ithikĩro. Ona rĩrĩa mũtungatĩri akauga rĩu oya imwĩre tũthiĩ na atongorie ona rĩrĩa akerwo rwĩmbo rũrĩa gũgatuĩka kwega rwambĩrĩrio na atwĩre wĩna
tuonere negata oikorokio kahora tondu haha hatiro no mobito akirathi oikorokio na mikanda ndio tumete hau le kanana kiata tomarogeiri mamo mwire niko hingoro gacuma gakoragwo hau ugaikoroka ta muhiki rĩu nĩ ithikĩro rĩaku no Lydia nĩ tatwĩre ũgakinya ithikĩro-inĩ rĩaku ũhingĩtio kũrũ come on kai hata ngĩgĩa mũndũ ũkũnjĩrĩra nĩ marigĩini ũguo ũgakinya ithikĩro rĩaku ũhingĩtie matukũ ũkinyanĩirio kũrũ come on okay wena mũndũ ũkwĩraga wĩra rĩu ngakinya ithikĩro-inĩ rĩakwa hingĩtie ũkũrũ atĩrĩrĩ ũgakua nĩ kũrigwo nĩ marangi mothe wonage nĩ yellow matukũ marĩa ũrehagĩrwo ciana cia ciana igakũgeithia maitũ wĩ mwega kana guko ũrĩ mwega baba ĩtĩtwo baba rĩa keri nĩ ũgeithagia thuri acio ũguo mũgaikara nake ũgacoka akũria nĩ ngũgeithiri na hĩndĩ ĩyo kiugo we nĩarehete guoko aba agatũgeithia na kerwo baba ũyũ nĩwe gĩthuthwa ũrĩa ũtuĩtwo kauga nĩ wega agaikara akoria nĩ ngũgeithiri wĩtirwo ũu tũgathiĩ twakinya hau Tadoma Lilian tũthoma ngĩtwĩkie ũgakinya ithikĩro-inĩ rĩaku ũhingĩtio kũrũ o ta ũrĩa gĩtĩĩa kĩa ngano kĩinũkagio hingo ya kũgetha yakinya good gũtirĩ kũinũka prematurely oigua Winnie Rose ta ũrĩa gĩtĩĩa kĩa ngano kĩinũkagio matukũ makĩo makinya no gũtirĩ kũinũka mbere. Did you hear me? Yes. Thoma rĩu ũhoro ũcio rĩ wothe ndamwĩra rĩ ithuĩ nĩ tũthuthurĩtie tũtuĩrĩtie wega tũgakora nĩguo kamenya nĩ ma tũtirauga ũguo nĩ ũhoro tũtuĩrĩtie wega ndathoma ũhoro ũcio rĩ ithuĩ nĩ tũthuthurĩtie tũgakora nĩguo kĩigue wee na wĩmenyere tũtiraria ũndũ tũtũtoĩ nĩ tũtuĩrĩtie wega na ũngĩona andũ maratuĩria nĩ ũndũ mekwambĩte gũthakania mona reke tũtue matuĩria makora nĩguo magarũrũka mera andũ na nga nĩguo na tianga ũhoro ũrĩa rĩ nĩ twakora nĩguo koguo korwo wena nĩ na nganja na irathimo cia Ngai akorwo nĩ ũrĩ nganja na prophecy akorwo nĩ ũrĩ nganja na gũtongera kwa Ngai akorwo nĩ ũrĩ nganja na kũhingĩra kwa Ngai akorwo nĩ ũrĩ nganja na kũhorio na njĩra ya kĩama akorwo nĩ ũrĩ nganja na ũhoro wa kũiyũria na Roho Mũtheru ndĩrenda gũkũmenyithia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũhoro tũtuĩrĩtie wega tũgakora nĩguo maũndũ marĩa ndamwĩra na marĩa mũkũrĩtwo mbere ĩyo na marĩa mũkũrwo thutha ũyũ nĩ tũtuĩrĩtie maũndũ mau nĩguo ũkama na igũrũ njĩkoguo korwo wĩ rĩndĩ njĩkoguo biũ githĩ ti ũtukũ witũ ũyũ amen andũ ndĩmwe ndenda wĩke ngoro yaku ĩtuĩke expectant nĩguo kwĩrĩgĩrĩra warĩrie matũ maku warĩrie mwĩrĩ waku ũhoro ũyũ nĩguo watũmire nduĩke ũrĩa ndĩ I remember one day ndĩramũrũgũ mũrũgamĩte rĩrĩa ndetĩkirie ndakĩreretwo no honokio but I did know the taste of salvation nginya rĩrĩa ndamenyire Ngai niĩ mwene tigo na ndarutĩtwo nĩ mami no rĩrĩa ndarutirwo Sunday school tũthiĩte yuthi handũ nyamũ ciĩtagwo weekend challenge I decided one day to change my life mũndũ mũwarĩ ndagĩtarĩ na surgeon ndagĩtarĩ surgeon wa gũthĩnja na arĩ mũhunjia arĩ mũinjilisti nĩo wahunjagia weekend challenge ĩyo and when he was preaching roho wa Ngai akĩnjarĩria tondũ ndarĩ nĩ ndĩkũigua I remember I walked from the far back njoka nginya njukua-inĩ na mo njukua cia hawa cia cukuru itirĩ stairs ici
nekinya mukihago kugo ororo we kogo dokire kinya hakenjitira ogo haku ya kinya na twala akejoje young man wakabwe kadia gemuna doka kuhonoka. And the word of God worked on me and changed me. From there up to date, ile kedo tete kehuna dia ho akwa. Ti denema, ti sokopera. Ti karo kana paroma. Ti eduado. So geta kotoso. Enyomo moyo. So na Emiliano. Nieti hona gara ho akwa kwe drogi ba naruni. Ona ti kwe boro ti na gatini. No ho akwa ni ho na ko kai horena. Ndia kuiba kiko kya kai. Ndia kwa ni no ho akai. Na kota kumura hina wa kiugo. Ogwa de nie na kido de na kio. Tuko goma. Ona ti bare shito. Guadana kira gari dana twali ya de kiugo geki. Fori dana tonya na kiugo kiu.